ceceni ya Inooro TV. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarana na ithuĩ. Rĩu nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, no mbere ya tũthiĩte mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Bũrũri wa Kenya ũrokire kũheo njanjo 358,200 nĩ bũrũri wa Canada itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia bara ya covid-19 bũrũri-inĩ. PS wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Mochache nĩwe ũrokire kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta kwamũkĩra njanjo ici. Gũkinyĩria rĩu bũrũri wa Kenya wamũkĩrĩte mũigana wa njanjo milioni 3,600,000 na PS Mochache arauga atĩ kwĩna mwĩrĩgĩrĩro nĩ atĩ ciumia igĩrĩ ciũkĩte kana ciumia ciũkĩte bũrũri nĩ ũgũkorwo wamũkĩrĩte mũigana wa njanjo milioni 4,600,000. Maabitha a honge itiganĩte cia thirikari nĩ mekinyĩtie thukuru-inĩ wa mũthingi wa Thirũ ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya ithũĩro gũthuthuria iherithia arutwo atatũ maratũngirio kuohererio gĩkĩngĩ-inĩ. Timu ya maabitha aya yugĩte gĩko gĩkĩ kĩrekĩkire kana gĩekĩkire mũthĩ wa gatano kiumia kĩu kĩrathirire, kũrĩa kũrerĩkana atĩ mũrutani wa thugundire iherithia rĩrĩ na ũthuthuria wa mũnyitana mahĩtia nĩ egũtacũkirio ikinya rĩa kĩwatho. Mbica cia ciana ici ithatũ ciohereirio mũtĩ-inĩ ikoretwo igĩtambio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, andũ aingĩ makĩmenereria gĩko kĩu. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Peter Mwangi nĩ acerete mwena ũcio na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Timu ya maabitha a rũhonge rwa DCI, rũhonge rwa ihoto cia ciana na rwa gĩthomo ciambĩte hema thukuru-inĩ ũcio wa mũthingi wa Thirũ makĩgeria kwenjera kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie arutwo atatũ maherithio na njĩra ya kuohererio gĩkĩngĩ-inĩ. Munini wa komishina wa Nyahururu Moses Muroki, mũrũgamĩrĩri wa wabici ya wagĩrĩru wa gĩthomo kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley Irene Kadenge na abitha mũrũgamĩrĩri wa ciana kaunti-inĩ ya Laikipia Ezekiel Mwasa nĩ mahoete ũrekeri igũrũ rĩgiĩ gĩko kĩu na makongerera atĩ ũyũ nĩ ũndũ wa kĩhano ũtagĩrĩire kũherithia ciana na njĩra ĩno, makiuga thuthuria nĩ wambĩkĩtwo na arĩa mekũnyitwo nĩ mahĩtia macio no nginyagia matacũkirio makinya marumu ma kĩwatho. We have actually found out this issue. It happened on 20th of August 2021 and it was actually it was done and we have found it's wrong and we are not happy about it and we are also very sorry for the children, the way whatever they went through. What we advocate as TSC is child protection, and also we are looking at the teachers and how they deal with learners. What has happened, we are condemning it. Akimeneria gĩko kĩu kĩrĩa kĩahanĩkire mũthenya wa gatano kiumia kĩhĩtũku, Mwasa arauga nĩ mahĩtia mũnene kũherithia ciana na njĩra ta ĩno na ũguo gũthingata arutani ona aciari gwetha njĩra ingĩ cia kũrũnga mahĩtia, akiuga kũmaherithia ũũ no kũmarehere mathĩna mangĩ matiganĩte. I want to call upon them to use the laid down guidelines on discipline so that they are able to avoid the scenario like the one we are now entering into. No ona gũkĩrĩ ũguo, mũciari ũmwe wa ciana igĩrĩ iria ciakuruhanirio gĩko-inĩ kĩu augĩte we amenyire ũhoro wa gĩko gĩkĩ thutha wa kũmenyithio nĩ mwarĩ wa nyina thutha wa kuona mbica icio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ekinyie thukuru-inĩ ũcio. Ndambĩrĩirie kũgio nĩ ciana kuma ndaga mbeca cia kũmarĩhĩra cukuru. Rĩu riboti ĩnginyĩire ũmũthĩ nĩ ngũmenya nĩ mohirwo nĩ marohirwo. Ihoya rĩake arenda arĩa mekire gĩko kĩu matacũkirio ikinya rĩa watho amu kĩhoto gĩa ciana ici nĩ kĩaunirwo. Now our investigations, since they have found this issue happened, the Department of Criminal Investigations have taken up the matter. Augĩte ona gũtuĩka ciana ciake iraherithio nĩ gũtĩra thukuru kumanagia na mathĩna ma mũciĩ, itibatiĩ kũherithio na njĩra ĩno. TSC, we are going to go through the discipline process and anybody found culpable, then disciplinary action shall be taken against them. So as we're going to open protection and care file and trace the progress and the recovery of the affected children, so to make sure that the trauma and the humiliation they went through does not reoccur,
or keep recurring and affect their future lives. Riu murugamiriri wa thukuru cio cia Rumithimba na munini wake David Maina marikigeri-ini gia guthitangwo magikuruhanio na iherithia riri. Biribotera Inoro TV kuma thukuru-ini wa muthingi wa Thiru guku ni gicigo-ini kia ubunge kia Laikipia ya Ithũĩro njĩtagwo Peter Mwangi. Na nĩ wega mũno Peter Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Kambuni ya Kakuzi mwena wa Makuyu nĩ ĩhingũrĩte wabici njerũ ĩrĩa wĩra wayo kana wĩra wa mũrũgamĩrĩri wayo nĩ kũrũmanĩrĩra na mateta ma wagarari wa ihoto cia mũingĩ. Ũhoro wĩkĩrĩtwo mũkonde-inĩ mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno mĩario-inĩ ya mwanya na mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wanjiru wa Meta ũrĩa ũcerete iganda-inĩ itiganĩte iria irĩ thĩinĩ wa kambuni ya Kakuzi. Sherini ritu kambuni ya Kakuzi iri itũũra-inĩ rĩa Makuyu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa turacemania na arũgamĩrĩri a kambuni ĩno arĩa maratũtarĩria imwe cia indo iria makũragia na kwendia thoko-inĩ cia nja wa bũrũri o ũndũ ũmwe na gũkũ bũrũri-inĩ iria nĩ hamwe na makorobia marĩa mahandĩtwo mũgũnda-inĩ wa ĩka itanyihiire 1,700 makandamia nacio irĩ mũgũnda-inĩ wa ĩka 2,900 na ũrĩmi wa ndare marĩa marĩ mũgũnda-inĩ wa ĩka 24. Kiganda-inĩ kĩa makorobia turanyabara ikinya gwa ikinya mũtaratara wa ũrĩa ikorobia riumaga mũgũnda-inĩ rigathambio na kũharĩrio wega rĩtakinyĩte thoko-inĩ. Umwe wa maũndũ marĩa maroragwo na kinyi ari mũtaratara ũyũ nĩ gũtigĩrĩra ikorobia rĩrĩa rĩakinya thoko-inĩ nĩrĩkinyanĩirie gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩguo rĩendio thoko-inĩ cia nja wa bũrũri, na nĩguo gũkinyanĩria ũndũ ũyũ nĩ harĩ na macini ĩrĩa ĩthimaga ũkinyanĩru wa ikorobia na no mũhaka gĩthimi gĩkorwo kĩrũgamĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 77 na makĩria harĩ igana nĩguo rĩtuĩke no rĩendio thoko-inĩ cia nja. Tunataka kuona ya kwamba avocado ya Kenya inakuwa ni ya quality mzuri ili kwamba iweze kupata mapato mazuri katika soko za kidunia. Tiga guthima makorobia marĩa makoragwo mũgũnda-inĩ wa Kakuzi ni mambĩkĩte mũbango wa guthima makorobia marĩa makoragio nĩ arĩmi matiganĩte mĩgũnda-inĩ yao hatarĩ marĩhi, na amwe arĩa makoretwo makĩgunĩka na mũbango ũyũ nĩ arĩmi a makorobia kuma kaunti cia Nyeri, Kirinyaga, Murang'a, Kiambu, Embu, Ondo na Meru. Tuliamua kama kampuni ili kwamba tuweze kusaidia wakulima, tunafanya free maturity testing ili kwamba mkulima anapo peleka avocado yake katika soko za nje ni avocado ambayo imekomaa, na kwa sababu imekomaa na kwa sababu ya quality mzuri anapata bei nzuri. No mekĩrĩire ũrĩmi na wendia wa mahiũ ũrĩa mambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 1982 na ihinda-inĩ rĩrĩ marĩ na mahiũ 4,500 marĩa maciarithanagia, makanorithia na gũcoka kũmendia thoko-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, na harĩ mwaka ũmwe mendagia mahiũ kuma 800 nginya 1,000. Zile za kuzalisha tuko na ng'ombe wa kike 1,300 na ndume karibu 120. Harĩ ndereti ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria mahinda kwa mahinda ĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Kakuzi kwagarara ihoto cia aruti ao a wĩra ũndũ ũmwe na ciaria maikaraga hakuhĩ na mũgũnda wayo, mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene augĩte kambuni nĩ ĩrega kũhingũra wabici njerũ ĩrĩa wĩra wa mũrũgamĩrĩri wayo nĩ kũrũmanĩrĩra na thitango ciothe iria irahutania na kambuni ĩno nĩguo gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ kĩathingatwo. Ajiri human rights manager. Pili, tukafanya kitu inaitwa human rights impact assessment, yani kutafuta kujua kazi yetu hapa Kakuzi, biashara yetu hapa Kakuzi ni kivipi ambavyo imeweza kuathiri mambo ya haki za binadamu za wale wafanyikazi wetu na pia wale watu wa community, yani wale jirani zetu hapa katika hii area ya Kakuzi. Matonyo tamaya dikirite nimo ufati gũkorwo wĩkĩrĩte rĩrĩa rĩothe ũraingĩra iganda ngũrani irĩ kambuni-inĩ ĩno nĩguo gũkinyanĩria gĩkĩro kĩa ũtheru ũrĩa ũrabatarania rĩrĩa ũrĩ gũkũ thĩinĩ.
wa Jerometa, Inoro TV, dekaboni ya Kakuzi, itũũra-inĩ rĩa Makũyũ, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa, kaunti ya Murang'a. Nega muno Wanjirũ wa Meta nĩ ũndũ wa riboti yaku. Nĩ ndaimĩria no itanamba kumĩria nĩ tuonane mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya tabarĩra ya Inoro rũcinĩ. No mbere ũguo ndũkeke ngũtware mũno ronge wa studio twenterera mũndũ gwĩtwo Nderitu Ihũra nĩgetha twĩre nĩ ndakorwo ndagweta mũthenya gũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio wa ũgima wa mwĩrĩ. Tũkoragia ũhoro wa magego rĩu ndĩramenya ũhoro wĩgiĩ covid-19 nĩ mũkorwo mũkĩrũmĩrĩria, na ndĩronire Bishop Muheria wa kũrĩa diocese ya kũrĩa Nyĩrĩ akĩra a Kenya memenyerere mũno kũgomanithio mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti tondũ kũu nĩkuo mũrimũ wa covid ũratambio mũno. Kũhana atĩa mũndũ Nderitu Ihũra? Niĩ na ũru Njoroge wa Gĩthĩnji. Yes. Rĩu niĩ na niĩ ndĩ haha. Yeah. Rĩu na niĩ gũtiri ha mbere. Nĩguo. Na kaũndũ kau ũragweta kũratuĩka headquarter ĩraruta watho. Yeah. Atungatĩri a kũrĩa matũũra-inĩ makaũkararia. Nĩguo. Rĩu na nĩ tondũ wa gũterebwo nĩ ateti aingĩ ao. Na tiga ũguo nginya acirika makera mũtungatĩri reke ng'ania tũgeithie. Ona ũgakora rĩngĩ kwĩna ndũgamano gatagatĩ-inĩ ka mũtungatĩri na athuri a kanitha, tondũ rĩngĩ athuri acio a kanitha nĩ ma agents a mũteti kana nĩ mekuonetwo kando na nĩo nĩ megũkĩonetwo kando. Yes. Na nĩo maita maingĩ nĩ maingataga mũtungatĩri. Ũngĩtuĩka nĩ warehe kũmenya rĩ atĩ ũngĩrehe kongosity nĩ kũingatwo kũrĩa matũũra-inĩ. Reke nĩ ũndũ wa mathaa maku ndikamaiya rĩ nĩ njũĩ na maingĩ mũno mũkwarĩria mũna na ũngeithirie ndagĩtarĩ Steven Ngigĩ na ũngeithirie ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga. Ũtanathiĩ rĩ. Yes. Rĩu tũtiraria ũhoro wa Delta. Hena another strain ĩretwo Mu. Hayai. Rĩu ĩkũrĩa South America, ĩkũndũ gwĩtagwo UK, America yothe, na rĩu Delta nĩ irathithirĩte is juvenile. Kũu ndio igire kiugo kĩrĩa kĩatũmirwo nĩ minister ira. Juvenile nĩ kana. Rĩu ĩno ndĩraheka ũhoro. Haya nĩ kũgũrũ kũrathio gũthũkĩte. There's a new strain. Na rĩu Delta ti ũhoro. Atĩ mũndũ Njoroge aretwara thibitarĩ na ũgakua. Rĩu macio tũtikĩna marĩgĩtarĩ haha. Nĩguo. Na thengio mũno. Asante kĩharo nĩ gĩaku mũndũ gwĩtwo Njenga ndakwĩra ũguo ngeithĩria athuri acio nĩ aratakwa mũno. Asante sana. Asante. Thank you. Cio nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na maruta wĩra mwega mũno mena Kamau wa Kang'ethe, na ithuĩ tũgagĩtonya harĩ tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ tukambĩrĩria na kiugo kĩa Mwathani thimo 13 kamũhari 3. Thimo 13 kamũhari 3 ĩkoiga mũndũ ũrĩa ũmenyagĩrĩra ciugo ciake nĩ atũũragia muoyo wake, ĩndĩ mwaria ndeto itarĩ kĩharĩro nĩwe mwene weanangaga. Mũndũ ũrĩa ũmenyagĩrĩra ciugo ciake nĩ atũũragia muoyo wake, ĩndĩ mwaria ndeto itarĩ kĩharĩro nĩwe mwene weanangaga. Kiugo kĩa Mwathani thimo 13 kamũhari 3 na gakinyita ageni akwa muthenya wa ũmũthĩ ndagĩtarĩ Steven Ngigĩ, karibu sana geithia arĩa marakwĩrorera. Asante sana mwĩroreri. Amarĩtwa nĩ Dr. Steven Ngigĩ, ngoragwo kũrĩa Murang'a County, coordinator Gatiba Mashinani na Beyond Zero, na ngoragwo the Deputy Director of Medical Service, na nĩngenaga mũno rĩrĩa tũkĩte kũmũthondeka kũrĩa matũũra-inĩ. Asante. Ningĩ ndĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga. Ndagĩtarĩ ũrĩ ho? Niĩ ndĩrĩ oho kũrĩa mwena wa Rwaka, na nyambe ngeithie mwĩroreria na mũthikĩrĩria harĩa othe mangĩkorwo, na ngũkinyĩrie ngeithi mwena Mike na Professor nyingĩ mũno ndĩrarĩ kũrĩa mwena wa Matara tondũ North weekend he mũthuri twatwaite na hau wĩtagwo Kĩgo wa Njũgũ na my cousin maranjĩrire nĩmo makaga mũno. Thank you mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũthiĩ tũkĩoyaga ciũria. Kuna areke kĩũria nyendaga nyandĩkĩrwo, ndũkanyandĩkĩre composition kĩũria kĩnini kũrĩ SMS 22488 harĩ kĩũria, na nĩtugagwo na tũngĩoya ciũria cianyu tũngĩkorwo tũgĩgũthondeka ndũngĩthondekerwo haha atĩ kana wandĩkagĩre marĩgĩtarĩ atĩ please call me, ndangĩgũthondeka. Na mũno twenikarinjaga andũ magathiĩ kũrĩ dispensary ĩrĩa ĩ hakuhĩ, health center ĩrĩa ĩ hakuhĩ, thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Ndagĩtarĩ tũkĩambĩrĩria, wa mbere kũratuĩka kwĩna ũremi mũnene mũno tondũ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrĩkĩtie gũkanja mĩcemanio ya siasa, no rĩu magago magekeremia magatwara maũndũ macio thĩinĩ wa makanitha, na ũrakora maita maingĩ mĩcemanio ĩrĩ Ũgĩkũyũ-inĩ. Na no wega kwĩra andũ atĩ mũrimũ wĩ kuo, ũngĩra kũmenya mũrimũ wĩ kuo thiĩ kũrĩ arĩa marendia mathandũkũ
kana arĩa marakomborithia ngari ciria ikuaga andũ akuo. Hena mũthuri mwanatawa kwa utawa wĩra ũcio anjĩo nĩ agũrire kanta agera mathandũkũ gĩkomba na lori tondũ na maraithi tondũ kĩmenya rĩu mũndũ akwe nĩ covid kana mĩrimũ ĩngĩ gũtikĩrĩ na ihinda rĩu rĩ kwĩna strain rĩu tiga delta no ũgĩtwĩre delta ĩrarĩ ĩrĩkũ ũcoke ũgĩtwĩre strain ĩno ĩngĩ njerũ ĩretwo atĩa. Kĩũria kĩega mũno nema thirikari hena gĩtũmi kĩratũma yuge ũguo na nĩ gĩtũmi nĩ ũndũ nĩ kuonekanĩte especially virus ĩngĩ ikara ĩgĩthiũrũrũkaga harĩ population he maũndũ merĩ mekĩkaga. One, mutations nĩ ciũkaga na mutations cioka nĩho strain iria ng'eni ciũkaga na hau nĩ hakoragwo na ũgwati. Na the other thing nĩ atĩ ona mũngĩ vaccinate andũ na makorwo no maratinda magĩthiũrũrũka still a small population yao no ĩgũikara ĩgĩtambagia mũrimũ ũyũ. Kĩrĩa he study igĩrĩirwo arũmagĩrĩra cross na nĩ ciumĩte rĩu na ya mbere nĩ Michigan nĩ mararanaga study na study ĩrĩa maronire nĩ support actually nĩ ĩraroragwo tarĩ nĩ tũgũ support vaccination na ĩmwe ĩrarorirwo andũ 200,000 na kĩrĩa mararorire nĩ kuona atĩrĩrĩ rĩu nĩ maragũthwo nĩ wave ĩngĩ na nĩ tũrĩa rĩu nĩ akaigana rĩu ĩno nĩ ya kana ĩramaringa wega na nĩ magũrĩte ya gatatũ nĩyo yatũma nginya India turie maru rĩu ĩno yao nĩ ya kana na wave ĩno nĩ yakĩtie na rĩu mararorire marona atĩrĩrĩ tondũ nĩ twa vaccinate rĩ nĩ arĩu maroka thibitarĩ na maronire atĩ harĩ andũ 10 no andũ erĩ mena njanjo maroka thibitarĩ tondũ nĩ marwara. Anana aya maroka nĩ arĩa matarĩ na njanjo. Aya erĩ maroka rĩ mena tũmathĩna tũngĩ nĩo metagwo immunocompromised tondũ bũrũri ũcio wao wa America nĩ kũrĩ about 10 million people 2.something% nĩ makoragwo mena immunity ĩtakinyanĩrĩte na koguo mara support no nginya one thing outcome iria irokire kuma study ĩyo nĩ kuonania one no nginya andũ mahũrwo meko vaccine na number 2 aya mena immunity ĩthĩ mahũrwo booster kana okoti ũguo mahũrwo cindano 3 handũ rĩu ha cindano 2 na study ĩyo yeterirwo CDC na FDA approve. Na ĩrĩa ĩngĩ yumĩte na World Health Organization hena variant ĩngĩ ĩraumire ya majite ukauturio kuma March na ĩkoretwo ĩkĩrorwo kũndũ gũgwĩtwo Ecuador kũrĩa South America, Colombia, America na UK. Na tarĩu America 0.2% ya infections iria ciĩkuo nĩ mu variant. Na variant ĩno nĩ maretigĩra tondũ ĩna maũndũ merĩ ĩreka. Number 1 nĩ ĩra spread narua mũno even ona gũkĩra Delta. Na number 2 dalili ciayo nĩ irateng'era even gũkĩra Delta. Na number 3 ĩna ũgĩ mũno nĩ ĩra evade immunity ĩgakĩgama ona ĩgakorwo na nĩ njũgĩ even gũkĩra ĩrĩa ĩrarĩ ho. Na so rĩu nĩ data iracokanĩrĩrio ĩkwo peer review kũrorwo rĩu tũgwĩka atĩa nyingĩ. Ya India yagwetwo Delta. Yes. Yatikire ihinda rĩigana atĩa gũkinya Kenya? Ndiatikire mĩeri mĩingĩ nĩ mĩeri mĩnini mũno tondũ yarĩ December na by March twarĩ nayo gũkũ. Koguo tũngĩassume ĩno ĩgũkinya Kenya rĩ tondũ no ĩgũgĩũka. Yanjia gũkinya ndĩkũnina kĩndũ mĩeri ĩthiaga kĩndũ mĩeri 3 mũkorwo nyingĩ mwĩna mu no menye nginya andũ aya US rĩu marathiĩte kuga so World Health Organization marathiĩte kuga US meke booster. Rĩu ĩno mu marerirwo nĩ World Health Organization tiga nĩ gwĩka andũ booster. Rĩu thondekani njanjo mũhethi tondũ nona mu yauma kũ Colombia na yauma Ecuador kũrĩa nĩ South America ya mũkora. So ona population ĩno ĩhaha ona mũngĩ mahe njanjo 10 no cirĩũkaga. Na I do think arĩa andũ aya marahenio atĩ ndũgahũrwo njanjo nĩ maheni hũrwo njanjo. Itarathi kũrĩ ndagĩtarĩ rĩ na mũno kũrĩ tondũ tũrenda mũno kwarĩria makanitha tondũ kũratuĩka ũremi wĩ makanitha-inĩ tondũ thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gũkanja mĩcemanio ya mũingĩ no rĩu andũ tondũ kũratuĩka ciaca atĩ hihi igwĩkĩrwo kanitha-inĩ tondũ nao atungatĩri amwe maratuĩka compromised. Na tũkũmera ũguo tũgũikara tũkĩmwĩra tondũ no inyuĩ mũratwĩra atĩ nĩ mũramaka nĩ mũranoga nĩ gũthikana. Woiga harĩ andũ 10 kũrathire atĩa?
kuri andu tondu gucokera mbugu tigukega so kurarorwo population eno study rekagwo Michigan iraoneka tondu riu andu ni macokete thibitari muno ri ni maroia population ya andu 200,000 aya ketwandike hau koguo yandika ni population ya 200,000 na maronire hari andu 10 no andu eri aria mahetwo njanjo 2 maroka aya nana matire njanjo koguo mundu wothe hari andu 10 anana aria marathie thibitari ni matathecetwo na kuu America ti kwaga kuu ni kurega maregire no aya eri ni aria mena njanjo no mena underlying issues mena rigi mekitwo renal transplant rigi andu aya mena chemo marathie through no mena murimu ngena kio ginya CDC era recommendire mundu wothe immunocompromised America riu aheo njanjo ya gatatu booster booster koragwo ri ndui booster ikaga uguo ungirora population ire ya JTO Israel ni onanirie wona waheo njanjo 2 ni andu acio ni marumirirwo makoneka jeshi iria cia create nicio twitaga antibody titer iria yokire ri irathie thirite riu booster no njanjo iria waheirwo tienge no iria waheirwo tani ngethecho ya gatatu riu yo gakwa booster to ni ko boost kindu ti content ati sinotigana asa no iria wahetwo no ihurwo niguo erehe jeshi nyingi iguru turithecagwo mwaka ndero gotaru influenza kule ndo mathecagwo mwaka CDC recommended after 8 months riu ne marauga riu mundu wa US no aheo ya booster no gwiciria at some point kundu guko kindu mwaka-ini about every year no horo munene mundu macio turaria kuratuika atiri ndagitari ati uremi wi gitaro gia gatagati na ugeretio makanitha-ini ni tondu wa maharambe na muno mateti tu ukerwo mundu athecirwo njanjo ya mbere ni mararega guka guthecwo njanjo ya keri angi nao otura turakiona kwina okora oni urakora ati ona atetire mwene marakuwa njanjo magaciikira mbica ciao magathie guthecithia andu ni tatwire atiriri njanjo taru gwaku maragwa ni njui ni kurathecanirwo njanjo ikoragwo tatwire distribution ya njanjo ri yambagiriria ha ri tondu hota ukora kwina andu kinya mahota guthie mathecithia andu mai tatwire guthiaga atia kiria gituma ngurio guo ni tondu riri ungirwa njanjo iria cia ndagitari ri tondu tukiarangagia nawe ri ni ugukora ngwiciria ngai iria cie gukuna ni ugutwira ni AstraZeneca na Moderna na ngona ta cikiragwo njanjo-ini ya fridge ndio ni rikuguonaga cold chain tumeta cold chain kuguo no toria tuigaga iria gero ni de ha Moderna ikuagwo na negative 70 negative 20 degrees up to 6 months nayo AstraZeneca ri ikaigwo thiini wa regular fridge temperature riu ri ni cioka ta iria president ya heirwo kuma kuria UK riria rikuo mai na Boris Johnson ni cioka Nairobi gwicira kwe haria cigakwo tatutware process niguo andu itu ugithie kuneana guoko ri umenye ndo akorwo ni mayi urathecwo ka mutetia megeririe kundu kungi ngando maretha nginya kura nginya kuri andu aria makuire ndagitari ni tukona national program ya immunization etagwo expanded program on immunization na immunization programs iranagwo ni national government ona hindi ya health ya divovirwo immunization research and training ilimenete a mandate ya Ministry of Health na national government eo dia divovirwo kwoguo hena kindu gitagwo cold chain management hindi ya vaccine yoka ikuria twaragwo kaigwo in the store depot na ikiuma hau no nginya kuona ngari special iria ina cold chain yo ikinya kuria counties ni tukoragwo na special refrigeration ya vaccine icio na no ihandurirwo ni mundu trained mainly andu aria marahandu immunization kuria thiini wa counties ni our trained registered community health nurses na clinical officers and even doctors wira wa andu aya ni community mobilization wira wa andu aya muno ni ku educate andu riu kira complicate ni tondu mundu tocio wagwetwo tari qualified
ndagithomeire urigitani na ni arenda oneke uguo rake gwetani ndu wa politics na kila kingeiguo ni andu agoka kwi engage na maundu matamukoni na ni wega ndwitu ku understand murimu uyu wa covid ni murimu very serious na no uhandurirwo ni professionals tondu thina turona professional ni mundu educated na aga certify one board na ni qualified ni ndagitari kana ni clinical officer kana ni nurse no ti uhoro wa mundu gutwike kila mundu to murimu wa hania tai kila mundu wa uthomeire mundu wothe imana ku na ndeto ciake andu magacioya na ndeto imwe ni cia maheni nikio turoiga okone immunization gazetted centers ni Ministry of Health Facilities ni dispensary ni health center ni level 4 hospitals level 5 up to level 6 na ige ile igazetted na ira monitor cia mission hospitals na private koguo ndwagirirwo ni kureherwo njanjo ni muteti au imete na kuwa by the way hali distribution kumwira ati ni hadu muteti aratuika involved no there is nothing na njanjo ni free ni ire thirikari ni ra facilitate gutire kero kiagia ni kwendio na thirikari ni ra facilitate wira ucio wothe riu yo itagwo interference tondu andu metwire othe ni ogina ati ni mara understand uhoro wa taru uhoro wa vaccine icio ri na nda ku explain ire haha ri iyo ya AstraZeneca nida yakurire ni vector ikoragwo ikirora kindu gigwitwo spike protein thini wa virus ino na virus ino ni RNA virus iko single stranded niri nyamu iria iatachagi nacio body cells ine ciaku immune system nigetha ihote ku invade mwiri na nyamu icio nigetha ihote ku attach receptor ine icio hau niho irageria mwiri naguo ura build thigari cia kumihurira hau wona yoka mucous membrane ine ikienda ku attach na igakora thigari ciaku ni ciharĩirie iria twitaga IgG antibodies immune globulin G initially wona wathecwo udevelopaga IgM antibodies no waheo booster doses ukaja muhiano ni tuli nyamu citotagwo vaccine carriers na nicio ndirakwira no nginye kuwe refrigerated na ni hari time iria yagia ni collapse between one place to the other na ni hari kindu temperature cia kuma kuna guthie Murang'a kana Nyeri kana like taru ria kurekwo nigetha gutikagia vaccine kundu iguthie ikareri ire ku kindu itagwo demand driven andu makaregister ari ukamenyekana ndiwa neo thimu ciao nicio ici maikara kuna nigetha thibitari vaccine yo igikinya thimu cikahurwo magetwo maoka magekata maka vaccinate nigetha vaccine yo ndigaikare hau ndikae gute potency kana andu matikage guka koguo approach ira ihana njega na kile gatuma turi andu matuke immunized ni tondu virus ino agikorwo every 3 months ni rahota gwika kindu gitagwo reassortment ni kwevanga ni rebanga igacenjia ta master key uria ndirakwira igathondeka kindu initially ri igakona minor changes in its structure genetic structure tucietaga antigenic shift no ciingiha muno wona yahota ku make many of those minor changes in its cell structure ikagĩa na kindu kiretwo antigenic drift yagĩa na drift ni kiretwo delta igika drift igetwo mu igika drift igetwo lambda originally no coronavirus no ruri reka ni kugeria ku avoid ugo twagweta gene jumping techniques kugeria ku evade the immune mechanism ugo ni raruga gene ino igathie no gene jumping technique ni huthiragwo ni other microorganism ku evade immune system tegitwitaga trypanosoma ikosaga sleeping sickness ni huthiraga nyamu yo ni kuringi huthira nyamu etagwo smoke screen strategy kugeria ku avoid kugwa ndo magene kwa the science behind immunization na tikindu gya guthakwo nakio ni horo munene na we digukwa turugie na njega turugite tutikana na andu menda kwegera ngero megere
no tondu muthuri wa kanitha ri tabaririe atongoria ma kanitha na etikia undu umwe ingiuga ri ka microphone kau ndirona tutira tukiona TV ne gagicenjanio kana yago mundu no uyu ri iyo yagie ni kwamboricwo eherio kundu kuu tondu kuru kwina kindu kireheire thina nginya tungatia acio na athuri a kanitha na gwiciria Jimmy ni microphone ya kuhenya mo ndirona kanitha ko ni kwa afford igure microphone ta citwe nacio ici taru eno ikiritwo no dena yes so ena iyo korokana tondu the smaller it is the safer for them no wakorwo muroya ka microphone muhuhagiririe hau mugicenjanagia and it is applying to all of them andu acio mathia mecamanio ningiona mundu ari microphone ona kuri andi ni kura njuraga tondu ko gwikindu gikostite mio ya andu taru let's assume it is a congregation ya andu amplify oko virus iyo hau noraria ugikagia mata maku ho ungiraria ikagia mata ho nyamu yo hindi ria yagia na vibrations ya amplifyaga igatuma virus iyo kundu kunene muno itajira ati koguo kone kwaya iraina na microphone icio cia andu kutinda manyitite o ikwelire tondu ko ni kweheria nyamu icio udera Jimmy ndehere kanyamu kau kuratwika ati iciko one cia guthikana ni ratuma andu marware mu kaundu ati matareciiragia riu ino nayo ni microphone ni ndanyita itonyonaga we ati mundu ndwe gutwikaga mundu utwika ta mutetia ngiona andu itakihuge kiria mwera riu ukanyita uguo wanyita uguo ndagitari ri hano honyona hagiko kanyamu na gutiri unyitagira hau ciukaga haha na ciukagira haha ndu ni urume waikara ri anda riu ri haha anyita haha ri ndionaga ta sanitizer go riu ni akungania iko ndoka ndanyita ri taru kwa muhiona ni kono ni ri yekona ngera karamu gaka onyite ri na rigi mundu ni ukitie kiara-ini uru tondu andu acio mehuthira kiarangio no ngimarora TV ni ukona mundu ucio ni arenda kurehe guoko hai uthiu kana ini uru tondu eno ndu uramuthinia kana gutu the mental instability hena risk nene muno hau horo-ini ucio wa kwaria na microphone icio na niko igwa ngiuga if anything akoni meko afford magure gaka kanini tondu na karia no karaiguo nigetha tweherie thina ucio tondu it has cost lives taura ni gwetia Jimmy ri very many lives ona Jimmy no ngumwetia microphone ta icio ndona ikihuthirwo niguo tukoro tukionia andu icio ni tukoro tukionania maundu matigani na kwina ciuria nyingi muno ningi andu marakorwo makiuria hari ndagitari hari mikarire tugire muthe tuguthie thina wa base yes tugite ugatumira mediki na diagaga tareke tuheiriria andu to na kora riu andu to mundu nethecetwo njanjo igiri ndarekira mask ukarauga kurigana na uria arariirio ni roho utire murimu ungakauga ehe na nä wega kwä ra andå atä nao thirikari nä rethana na arä a mathecwo njanjo ya mbere no nä maregete gå coka kå rä njanjo ya kerä ta tå tarä rie atä rä rä må ndå thecetwo twauga må ndå tathecetwo njanjo rä kå hana atä må ndå thecetwo njanjo ĩmwe rä må ndå athecwo njanjo igä rä rä kå rathiä atä kiuria kiega muno one twambe tuge mundu uthecetwo njanjo ya mbere no nginya thie njanjo-ini ya keri tondu number one ndari arakwaya full immunity iria yagirire ni undu wa njanjo ici especially AstraZeneca ciothe tiga ringi ino Johnson & Johnson ya tutakiri turagia gutiri itari ithecwo maita meri Europe ne marekire study na mararomerire study ugirora Euro 2020 ri gutirare mask ugirora US ne maraikarire muno mundu ahurwo igiri agatigana na mask na ikio wave ino icokete guka na maronire ona uhuritwo njanjo igiri 25% ni ukunyita murimu uyu no twarire andu so mundu either ni muhure njanjo igiri ndari na njanjo kana ni ahuritwo njanjo imwe no nginya ekire mask. Number 2 to ni protect na ga protect ya dore agi na number 2 spacing distance no ginyeroro na kweoga moko na gusterilize na especially gutiri kindu kiuru na ino dio ekiri ando itumaragia guoya dio no ramenderia guoya tondu njanjo iho na ni ndimeraga wazi right now njanjo ni fure na thirikari iraga gutiri mundu agiro gukorwo agigwitio na nduru ini oi andu aria marathecwo njanjo matiraenda gucoka thibitari ona mangirwara murimu uyu tondu mwiri wao ni uranyihia ururu wa murimu uyu
aga guthecwo athie thibitari ti thibitari nyingi iroya mundu wina covid atari na kuma 200 nginya 300 covid guthondekwo ni rigoro wona waigira thibitari ni kindu 200 mundu arwara thibitari iria irake manage covid aria maramukirwo kuingira ICU fangani milioni 3 na ni ignorance ya andu gukorwo wirirwo ifuri Arumatiga ati mathecwo ni meguthata gutire ni ngano cia marimu icio ni ngano cia marimu utuke tu World Health Organization ya na janjo andu mathie magathata aca ni ngano cia marimu gutire study onekanite ni janjo andu mararwira kana ona ti competition ni kuri riri ni andu ni kuri ndi uri ingimeta for lack of better word ni andu ona tiga janjo eno tu ono ngianjia janjo cia tetanus ngianjia janjo cia polio ngianjia guka janjo ici cia cervical cancer iria turaragia haha the other day gutiagaga andu aya mahuraga janjo na ndie irikihuragirwo niki tariu ndona ndie ni state ire ku US maraugire ciana itikomanditwo guthie thukuru na mask ukarigu you know what is guiding gutire mundu utagirirwo ni gukora gikira mask na janjo ici ciothe gutire janjo irehete side effects imwe ndiraigura mundu mutumia ndironire irakijira we no athecwo no riu ri aikarite wega miaka 80 arerirwo ni mundu ati athecwo ni egukua miaka iri igithira ana kimaruga ati andu mekugaruka mahana ing'ang'i sa icio ni ng'ano cia marimu ni tutigeni ku misguide andu tondu murimu uyu wina hathara mwenene muno urarehe ndagitari ministry ni fatie kuma na yarie shararuku tondu maita maingi ngirona minister tondu ngwiciria twakehirwo watho magioka no nginya tukamemerekagia ndeto icio ciao ni minister ni fatie kumira itaririe wega niki giki tondu ngwiciria kwina juku na mehahe na guku tau hena mundu aturaga atukandakanda gutiria kigea ahonokeire ciari akorire Jesu magara akorire Ibrahimu akiro tacoka tondu Jesu kandu gucoka akijira uria murimu ucio ararwari ministry ni fatie kumira yarie ndeto ici ciararuku hari uhoro wigie janjo itondu twire tuhoro wa covid wiku tondu na kira makapitalizaga muno ni kuga atiriri ni kuciga nona na iganona marauma kwathie na kina positivity magatiga no guti ndirona maikarite thi wega magatariria uhoro wigie janjo ni irarorwo tondu ona thibitari citu cia guku ni irarora andu aria maratuika admitted ona kura county government twarora tukona the same ratio andu aria ingi aria matathecetwo janjo twarora statistics ne turona ugu ati mundu tathecetwo cindano arwara ni egukoma thibitari ni eguthi ugu require oxygen no require high dependency unit kana require ICU koguo iyo othe ni turona na gutuma janjo ugurone gitwarwo kuria level 4 igatwarwo nginya health centers ideally nigethe kuhiriria wajiko ikuhiriria andu aya kuria macinani piu na area iria ironeka ina thina munene muno igatwarwo nyingi tondu idea ni ku make sure ati murimu uyu ndurahota kugia na outbreak multiple tondu ni urakigea ukaigua ni waingiha county ino nyingi wi county iria nyingi uguo ure behave in a very sporadic way ungirora kwe hindi urathi na virus iraguruka virus yo ndu no igwa ni ra mutate alafu mode of spread yayo no igwa kundu kumwe na spread faster than others ukaigua ni igatherema narua kungika gutherema narua riu no igwa vaccine iragitwarwo kundu guothe nigetha tuhote kuhura murimu tondu naguo njirere ukite naguo ukite na urume muingi muno na especially andu akuru tondu maikaraga in the rural areas na ni waingi acucu acio nio turahe priority andu mena mirimu ya sukari hypertension riu ni kura considerwo nginya andu mohete nda tondu turenda ku make sure murimu ni twa overcome no ungirora wega we have done much better than many others tondu consistency ya information transmission ya information ikoretwo very consistent according to on the ground wera witu ni ku interpret policy ya thirikari na ku explain andu na language meko understand ucio ni gwira turuta kuria tiba mashinani koguo na cucu na imani no yarerwo ni ndagitari wake tondu ni amuonaga hau na ndi muthondeka mirimu iri ingi arthritis ndi muthondeka cukari koguo ndangioka kuheo matuhuhu aigue teketoke riri gwatuika super spreaders maratumena microphone akitwa simu no microphone yako agaria gwetia microphone ndaga ndio kana Jimmy
ni arakiona na atageka gwatiriri ayeka uguo kanengerwo no riu haha ri haha mundu no anyite haha hatinekirwo ona mundu ni anyita gaka ni koraga nyamu wauga ni virus njugi nä njå må no tondå ä harä a thä inä no na microphone ä yo å rä a designätwo rä nä rä bidi engineers arä a mathondeka nyamå icio macenjie tondå ä yo rä u already ä yo nä yo ärate nä super spreader microphone ä yo nyene ä raikara gå kå kana nä harä a thä inä rä membrane yayo rä nake hau nä ho rå kå ngå rwayo rä na rå kå ngå rå rwaingä rire tene na virus yo aingirire tene ti hindi raingira ati umihura na nyamu yo ino to nä tuturaga nayo rä riu ingikuhe example no yuraga virus ihana fani no na ngari uria koragwo na ya green kiria yayo haria mbere fani ungirora thiini biu ri ni ukuona ona ungituro huraga hau na sanitizer no ndungini na nyamu ndungikinyira that is the same thing with the microphone ndungikinyira haria nyamu iyo ri koguo mundu ekete ukaragia wikirite methiki ndukiri vibration no aririe wikirite mask kana ko tugo macarie microphone ta citu tutangikionekana twagoro niguo no nona muoyo wa mundu wina goro tondu milioni 3 mundu athi ICU mucoke muruci mundu wanyu ndungi compare na gukorwo mwena tutu tondu hathara iria murimu ucio urehete nginya makanitha-ini maingi andu aingi turuzite matiarwarire ni kugwatio ni kiria ni kaya mukau we ni ugatumagira acha na ndingikenda niona nyona andu makoya ati ni kuina maitha na kwa ine kana hari hangi ukamenya handu hane hari madina tondu gwati uria kaya mukau tondu jamu sisi tuyite ikirite ku ngikionaga kwora uguo kau ona uguo nginya cia TV cia hau thiini ndui to yo to covid umenya nginya tuberculosis iri hau ehithite kanyamu kau karahuthirwo ni mundu wina germs cia streptococcus pneumonia mihiriga yothe ya germs cikorwo ciehithite kanyamu-ini kariku ta twira atiriri wiga ona tiga covid gituga tuberculosis niki ihuraga mundu niki ni tondu wagucia rira rithiaga mahuri straight kana ate acha riukaga ha membrane aerosols icio ri o cia tuberculosis no ta icio cia covid kiria virus coronavirus cioka membrane cia nyita inioro-ini kana cioka membrane ya kanua ri ndo ni kwario kwaragia he kindu gitagwo reticular endothelial system iyo ri ni iri ikoragwo ikifight thigari cia mbere iri ikoragwo haha thiini wa mucus iri ikoragwo ikifight germs itigatonye mwiri throughout thigari icio nicio cimioyaga hakorwo na nyamu twita mast cells hakorwo na nyamu twita macrophages hakorwo na icio ndiragweta immune globulins ikageria ku neutralize germs icio cia TB tanatonya thiini wa mwiri tondu ni hagia na exposure tondu no athie no ingira handu ventilation ni poor dirisha citikuhinguritwo mundu ucio ni athimura karumu karia mukomete andu atano ko ni guku tauni andu ni mokire guceranira mehurira andu hamwe ati ni macakaya riu bacteria iyo yatonya yoyagwo igakuo ikagera riu thakame-ini igathie thiini wa mahuri no yakuo no thigari ciaku cia kugitira mwiri yathie ithiaga guikara he nodes cikoragwo ho thiini wa githu twita hilar lymph nodes ithiaga guikara hau ihurwo ni nyamu cietagwo ikorwo na nyamu itagwo CMI cell mediated immunity cietagwo T cells mwiri waku ungikorwo wi immunocompromised ndukuhota gu produce enough of the T cells T lymphocytes kuhura germs cia TB during that period ikarite haria lymph node no ndiriratuika itagwo latent phase uguo riu we wikaria tuberculosis no nduri active thiini wa TB no immunity yathie thiini undu wina murimu wa sukari kana hihi immunosuppression ikanjiriria riu kufuria ikaingira mahuri-ini iga spread ukagia na gitagwo pulmonary tuberculosis dalili ciayo ukuruzi weight ukorore gikorora kina thakame utuko gathigina muno gatemerengeti na andu makorora makona ni utete appetite na mahuri macio muhihirio kahihagia na ihenya muno tondu ithiaga ithukitia mahuri kindu gitagwo fibrosis na no deviate nginya trachea buge na shift aterere ndero ate Kiambu hospital gutina vaccine cia covid-19 no barabara-ini icio cia haure hena chemist ciena posters irauga ati kwina vaccine cia covid
at 3000? Dionete. No, I think thirikari iraugire nĩ bure. Koguo tutigutia tugetenderia no tukwenda kwera ena director weho ningĩ minister CS nduyo nĩ public health issue na ningĩ no gũkiuna watho koguo twĩre andũ nĩ maheni mũndũ nĩ athiĩ thibitarĩ thĩinĩ tiga kuheo vaccine na no thecero chemist kwe tiga guthecerwo kũu rũgiri-inĩ no koraga andũ magĩthimwo cukari gĩthuri na gũkũ thutha no guoko gwĩ thĩinĩ ũngĩrora arathimwo thakame no problem ile toiga information is very important here no nĩ andũ qualified ino tondu teke kuria atiriri ndagitari tondu ukiri thiini wa public thibitarĩ cia mũingĩ wathecwo ri no nginya uraboka register ituguo. Yes, I have explained. Ndakwira no nginya hoya na gibande giaku, kibande, ID number, kuria uikaraga, telephone number yaku, telephone number of the next of kin na maritwa make. Data ori yekirwo haria database igatumwo ena kamashini twinako wona wekire igatuma automatically na he message iguka thimu-inĩ yaku yuge ni wa register no wa the first dose kana ni second dose na the second dose ni yari koguo ni wa register thĩinĩ wa the national data. Yes, koguo mũndũ ũngĩ ndangĩhũthĩra kĩbandĩ gĩaku na ndangĩhũthĩra na telephone number yaku na ndangĩhũthĩra number ya next of kin. Koguo hena ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kweheria element icio roiga cia andũ gũthiĩ gũthecerwo na kũu rũgiri-inĩ. Aya ndũgatinde ũgĩthecwo macio na maĩ mũrathecwo gwatuĩka gũtirĩ kĩndũ ta kĩu kĩrathiĩ na mbere nĩguo tũikĩrie rĩ ndĩritũgeire kai njũrĩria atĩrĩrĩ mũndũ wĩ na mĩaka 70 gũthiĩ na mbere ena active blood pressure na diabetes angĩthecwo cindano ĩyo ndĩ kuharakisha ndiamenya kete kĩmũnderie wega thigũcia nĩ mahĩtia mũndũ wĩ na mĩrimũ ĩyo hypertension kana cholesterol kana kũrathiĩ atĩ na mĩaka 70 gũthiĩ na igũrũ mũndũ ũkĩrĩtie mĩaka 18 na especially acio rĩu ũraiga mena akũrũ after 60 years na no one thirikari yajirie 60 years 58 years and above na especially mũndũ na condition ta icio ciake mũndũ ũcio gũtirĩ mũndũ contraindicated kũhũrwo njanjo ĩyo except angĩkorwo ena fever kana active na mũrimũ ũyũ wa covid otherwise acio nĩ mathiĩ mathecwo njanjo kwanja acio nĩo makĩtũ andũ arĩa ma approve for emergency use in Kenya kwarĩ mandagĩtarĩ gũgĩũka borithi na gũgĩũka mũndũ mũkũrũ kinyĩtie I think was 58 or 60 years acio nĩo magĩrĩirwo nĩ gũthecwo tene nakĩo ndĩra challenge mũndũ ndona mũndũ wothe handũ hothe nĩ kũmũria mamu wanyu nĩ athecetwo tata wanyu baba wanyu these people mekwenda magucio kuma matũũra-inĩ tũrakora andũ athecetwo ya igĩrĩ aracaria ya gatatũ no kwao mũciĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mũthece nĩ mathiĩ mathecwo njanjo nyona nĩ ngũthoma kĩa ndagĩtarĩ Ngigĩ ndona microphone ndĩrĩ ũraga mũno rĩu tiga cia gũkũ tondũ nacio nĩ igethambagio na njĩra no atĩ werwo wekoro ũguo no ũkũinũkia covid no wega gũkĩongerera methiki na ningĩ to nginya warie mathiko-inĩ na ningĩ no wega tũgĩikĩrie kwĩra andũ mathiko matakũigie tigana namo nakora andũ nĩ marathiĩ rĩngĩ mĩrĩ nĩ 30 ĩrarutwo thĩinĩ wa mocarĩ nyũmũrĩ o kũu na twĩrwo rĩngĩ harĩ andũ atatũ harĩ andũ 13 mena covid rĩu ningĩ ũkainũka nĩ ũrahoya atĩ rwĩmbo nĩ ũreka maũndũ na ningĩ agĩkũyũ matiarĩ na hũthĩra cia kũrĩaga mathiko gũtaha irio nĩ ũrwaria kũrĩa thaburia irĩ macio nĩ maũndũ nginya makanitha marĩkĩtie koguo nĩ wega twathiĩ tu aikoni mũndũ kwĩgie mũno acio ucio kwĩragwo anga ũrĩa mũkua ngathikwo nĩ akuao bale theia mathiko matakwĩgie macio nĩ ũkaririkana mĩario ĩno hihi ũgetha oxygen tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrahonia mũndũ tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda atarĩ haraya. Etagwo Mimashavi ni marima boru nderwo nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno nĩ akena
ndio akenio kana akenio ni rwimbo kana ni uri oraina ni macio no maundu maria magikoraga andu hena ciuria cigana na tukwamba gucokia ciuria tukwite andu matwandikire ciuria kuhitukira 22488 na utwandikire na njira nguhi hena kiuria ki haha ni wega nyambe cokerio ati ciuria igire ndagitari ati woiga mundu wina covid-19 ndagirire kuthecwo njanjo mundu actively hindi yo enayo ndagiriro ni yes covid ni onanitie mauthi mothe ambe arekwa hone kogo ndagithecwo no ndugathie gucekwo covid ukaheo njanjo wagirirwo ni uthio ceketo angikorwo nduri na fever na actively nduri na dalili cia covid koguo mundu ni athie guthecwo na ndathimitwo niguo kwagirire ndagirwo niguo kwathimitwo gitumi ni riri watwirite atiriri nguciria twina igwe taguo andu aria marathie magataha mathiko-ini kana maharambe kana ki kana maruga-ini ri wahutania na virus iyo ri watwirire ikaraga ciumia igiri ngima thiko 10 nginya thiko 14 urambirie kuonania symptoms hau kiumia gia gatatu wako ni ugukigwa kana ukionekere kiumia gia kana riu ri tondu mundu arathi agathie tu guthecwo ri yuke korwo rari hari window ino ya 14 days ndurorania mauthi ni atia wega mundu fatie kwamba guthimwo acoke athecwo asa as long as nduri uronania dalili immunity yaku intact na so waheo njanjo ri ni kuongerera immunity yaku kiria actually World Health Organization ni kanitie kwamba gucekwo ugahurwo ukathie ukaheo njanjo so ndwagirire no angikorwo wina murimu already active to kuri andu mena virus no matire na murimu na Africa ni aingi muno ni almost yana na hari kuri mararwara makahona ona kuri matararwara na mena virus mena maragwatia ngi hindi ukwajaga atari guicio microphone icio tukwaragiria katari guirathie so normally angikorwo na fever angikorwo ndari na ntimurwaru ko suggest covid ni athia thecwo cindano aya kuri arume tondu muthe ni Thursday ni undu andu aria agima aria mendaga kununga ta muthuri wathecwo njanjo ri ni ubatie kunywa imwe ya njao asa wona wathecwo njanjo ri ni mwiri waku already ni uriaraicaga he kindu gioka na in the process ni urageria go create jesici njohi ni rwaga immunity ya mundu so wona wathecwo njanjo ni gutwika ndukanywe njohi mbere maugaga thiko 45 tondu uthecwo no uthecwo ere ya keri no at least ingiuga at least a week mundu cio be areke mwiri wake wambe o accept njanjo no yoka mwiri uhe time mwiri ucio guthondeka jeci na tuga njohi to nginya mundu anywe no ikone kunywa at least a week etere mwiri ucio wake ukinye uthondeke njanjo at least ni ingiuga minimum wiki imwe no kurigana uria kuri recommended ni thiko 45 kuma riria njanjo ya mbere yaheirwo urikie dosi cieri then ucoke riu na tuonkare uria kwenda no twacokia ngatho tondu maundu no marathie wega PS wa ugima wa mwiri Mochache ni arikitie kwamukira AstraZeneca vaccines kuma Canada muigana wa 338 na inyanya na 358,200 doses ici gukora igiteithiriria hari second vaccination ni cia koro ikiamukirwo muthenya wa umuthe haya hapa iko swali dagitari uyo aroiga ni ndathecirwo dosi ya mbere no thutha wa mweri umwe ngikora ni njohete na ndithecetwo cindano ya keri kwina thina aca in fact studies ile kuona research ironania ni wega ku protect pregnant women against the coronavirus kumahe vaccine initially matiraheagwo no riu ni ironania ni benefit outweigh the risk koguo na advantage tondu wona thecwo wengiri ni kumu protect mwana uria enake koguo
ya kinya thecwo ya keri hatirĩ thĩna. Okay, I got my first Moderna vaccine thĩinĩ wa US ucia ndĩ gũkũ na aroria kana angiona Moderna ku na kana ciĩku kuo nĩ ĩrokire Moderna vaccine nĩ ĩrokire, koguo no athire gĩtuo kĩa thirikari government health facility kũu nĩ kuo gũthecerwo wengĩ na no wega athecwo atanacoka. Unake akauga rucini rwega Kimuri, my mother-in-law na symptoms cia had no symptoms ndaina symptoms cia COVID no agithecwo muthenya wa Friday riu ari kuria Kenyatta ICU. Ni wega kwa understand mũrwaru ta ũcio kana nĩ arĩ na underlying factors no akorwo arĩ na mũrimũ wa pressure, high blood pressure, kana akorwo arĩ na mũrimũ wa cukari, kana akorwo nĩ arĩ severe arthritis na rĩu kĩrĩkire na rĩngĩ arĩ in that latent phase kana twĩtaga asymptomatic period. Koguo rĩ cindano ũrĩa tũrenda andũ ma understand nĩ atĩ ndĩngĩkũ protect mũrimũ ũngĩkorwo already we actively in your body. Vaccine ĩteithagia mũndũ in subsequent infections. Subsequent nĩ kuga thutha wa vaccine twa generate thigari ciaku thutha wa mĩeri 3 rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ĩgũkũgitĩra. No ndũngĩkorwo wĩna corona mwĩrĩ ũthecwo vaccine ti curative, nĩ preventive. Ũguo andũ nĩmagĩa nĩ understand difference. Koguo nĩ kuonania mamua warĩ o mũrwaru na no angĩa developire COVID yo regardless kana athecwo cindano finally no angĩrakomire thibitari. Okay, taking Johnson and Johnson vaccine after taking AstraZeneca vaccine ni okay? One tobe tuge Johnson and Johnson ndĩrakinya gũkũ, number 1 na number 2 tukiria twina ni AstraZeneca. Angĩkorwo nĩ ahetwo Johnson ndagĩrĩirwo nĩ kũheo vaccine ĩngĩ tondu Johnson and Johnson nĩ ĩmwe wahewe ĩmwe yo nĩ ĩmwe na ndĩkinyĩte Kenya no ndĩratheka nĩ andũ arĩa maratinda makĩnjĩra metereire Johnson and Johnson na matiũĩ goka rĩ. Number 2 AstraZeneca nĩ igĩrĩ na at this twetereire thirikari ĩtũhe guidelines of this no kĩrĩingĩra mũndũ at this point nĩ kuga nĩ kũmwĩra ĩrĩa wathecirwo stick nayo tondu AstraZeneca no igua nĩcio kaingĩ AstraZeneca andũ itona ndiũĩ nĩkĩ kĩramagia ĩkuo rĩu gwaje gweterere no ri superiority ongera jerie jetede Sputnik gutire study ya Russia gutire study so far ona iria cigire cia America Pfizer na Moderna gutire study ikitwo head to head study rĩu nĩ makauga itwe haha atethecho Moderna joke jetha Pfizer saikara ĩrĩa raini ĩrĩa hetwo until thirikari heane direction ĩngĩ heo ĩrĩa hetwo na Kenya Moderna kĩrĩa AstraZeneca ĩkuo kwa mũndũ ũthecetwo nĩ atige wasiwasi aikare raini ĩyo tu. Ndĩrĩtwo na ndagĩtarĩ kwa mũthuri na mũtumia marathecirwo mũthenya ũngĩ marakua thĩna nĩkĩ Kenya benjuge hau rĩ ũguo ndagĩtarĩ akugĩte no marĩ especially tucoke thutha twambe tu separate maundu meri. One, twambe tu separate vaccine ino ri dionete study na dionete ndeto mundu arathecwo agakua. So ino no korwo andu aya mari na kaundu kangi gathia na mbere. Number 1 no gukorwo andu aya mari na no already na murimu uyu na koguo na itha regardless kana nĩ mathecirwo kana matiathecirwo rĩ outcome ici tũtingĩrahotire gũcenjia. No vaccine rĩu icio nĩcio ndeto ta iria ũraigua rĩngĩ gatũma gĩcagi kĩgima gĩkarega kũvaccinatwo. No vaccine ici actually mũndũ athecwo vaccine arwara kuigua tũkũgĩa homa tũkũgĩa na gũturwo nĩ mwĩrĩ kũrĩo nĩ kamũtũgũ mild kĩrĩa viral symptoms icio cia COVID rĩ nĩ wega tondũ actually mwĩrĩ waku ra build jeshi no it's self vaccine ndigwĩte handũ ĩroraga. Daktari, my daughter arĩ na COVID nĩ daughter yake arĩ na COVID but was cured then she got pregnant kĩohanda thutha wa mweri ũmwe rĩ dekiuma rĩu akĩrwo mũrimũ ũrarĩ na gũretwo strep group B streptococcal aroria inyitanaga atĩa na COVID tondũ atĩ symptoms nĩ ihanaine na COVID. Group B strep ni igeraga upper respiratory tract infection na still no droplets na aerosols ni bacteria
na bacteria o beta hemolytic streptococci wona yatonya thiini wa mwiri causaga some form of upper respiratory tract infection mundu no agie na ngai cia guku mumero na ikuruka kinya kuria mahuri-ini akagĩa na lower respiratory tract infection no agie na bronchopneumonia kana lobar pneumonia na no spread thiini wa thakame ithie affect ginya reproductive system atumia aria magĩa na nyamu ya streptococcal ona no agie na kindu gitagwo post streptococcal infection aka develop some form of AGN na mutwitaga acute glomerulonephritis na no agie na complication ingi cingituma nginya aruci agie na abortion kana aruci mwana ucio to ni hari mechanism stimulataga ya immune system tumitaga type 3 immune complex mediated hypersensitivity reaction igathie ka affect system ya mwiri akagia na mathina mangi atoima namo koguo streptococcal ona nginyita mwana no a develop nyamu twitaga panda syndrome pediatric autoimmune neuropsychiatric disorder secondary to streptococcal group B infection. Hare tuthito tugicoka kione tuge ciuria ciaku kuri namba 22482248 hano ngiroria kiuria ni ngatho kuri marigitari nundu wa guka kibindi ni kiega roria mundu athecwo njanjo ya mbere abati guthecwo njanjo ya keri ri no wambui kuma umoja wambui kuma umoja normally tugaga ciumia ithathatu nginya ciumia inyanya kuma riria athecwo mweri na nginya mieri iri na nikio rona thirikari ikirehe thina ati mundu athecirwo ya mbere mweri wena riu agirwo ni gukorwo athecetwo ya keri tondu ni hari kindu gitwitaga waning immunity ya andu acio ni irathie thiete thi na the problem ni ati jeshi ni iguthie thi iria cia thondeketwo na ciagirwo ni kuboostwo ni ino ya keri niguo ciambatire na andu a meguikara guku matũũra-inĩ makiheaga andu aria angi murimu tondu immunity yao riu ona no angihithia marware murimu andu acio magite guthie guthecwo cindano ya keri mangihithia marware acio ni andu mekorwa mangienda guthie nginya thibitari na ICU to matire na protection. Arauga wa andu maraikara magicokagira no wega tuikara tugicokagira mbugu ino ati ni category iri kwitagirire gutuika vaccinated right now especially na twina AstraZeneca ni kuma miaka 18 gucoka na thi iyo no tu andu aria mata-approvetwo ni turari na guo especially atumia mohete nda atumia marogirie no acio ni metikiriti undu no mathecwo tiga mundu wina fever mundu wina murimu ucio na hona athia athecwo mundu wanarwara murimu athia athecwo cindano ko ni ahonete no tiga mundu wa miaka 18 gucoka na thi aya angi othe uguo ndagitari ego na andu mena nda kurari na guoya muno no ni marwara murimu ni marayanda ICU ni marenda kugia na miscarriage koguo kuratuika othe mundu othe athia athecwo njanjo mundu wohete ndangigia covid no miscarriage ndano yume study on irarumirirwo actually ona niyo yatumire Pfizer na Moderna cia study iria rathie na mbere riu ya kurora safety ya njanjo yao na andu menanda na should be soon ni kurika so na dionekani andu aria marwarire especially bũrũri wa US mohete nda riu mena ciana na cino koguo ni kuonania dionekanite gikos no umenye ona mbere ya covid atumia ni magiana miscarriage kono ena maundu mangi no kona maundu mangi make history yake ndicenjetie ona covid yoka no iria rumirirwo andu aya marumirirwo especially marwarite covid menanda ciana icio itire ironekana na mawathe na ni marikitie kurikia miscarriage miscarriage delivery yao na nikio rona tondu murimu ucio no ikarete go makiria ya mwaka hau ngiroria haha I got vaccinated mweri 2021 no harito ngagaraini kwaja muthenya wa Saturday and I feel weak yo no korore thina wa njanjo tutikuga directly uguo turoiga ni kuri comorbidities na ni kwindo twita confounders tondu mundu no akorwo ena thina ungi urari mwiri system yake ya immunity yajagia kurecognize mwiri tweja super infection riga kone arahuthirite antibiotic na mathina mangi ika alter the normal flora ni bacteria ciage no korwo ikuria maraini maya manene riu cingitwika altered mundu cio no agie na diarrhea na agie na guka tumurore
agena guka thibitari ai mundu roiga haha githunguri Kiambu njanjo no kwendio te irendio no message chanyu ndagithoma ugire njanjo ndirendio. Of course yo ni crime mundu ungikorwo akiendia njanjo ni free onoguo irarehwo ugugene no igwa ciratangathwo kiri ari cioka njanjo 300 mana cia guthondeka andu aitu bure na andu aitu tafadhali mwitikire guthie thibitari cia thirikari kuria designated muheo muthecwo cindano ĩyo warwara corona nĩ turona thĩna ũngĩ families nĩ irahitha arwaru a covid muthuri arwara ukona family yerwo mutwarire ndagĩtarĩ aca ukaigua mutumia uga aca tutikwamba guthie reke twambe twetere next minute na nĩ nyonete kesi ta inyoguo ngahũrĩrwo thimũ handũ ngerwo twĩna mũrwaru haha nĩ tũkũmũrehe thibitarĩ wacoka twĩka higwa twĩka family uga bambe meterere after acotuherũ kaigua nĩ yakua kwoguo nĩ tũreyũria ciũria nyingĩ mũno family nĩ tuĩke responsible kurekereria muthuri akiumagara ni kubagaria muthuri mukionaga na nĩ mũkwĩrĩtwo wega nĩ andũ angĩ atĩ tumwathi ku andũ mathi kũrĩa nĩ maragira wona marigitari aitu mundu arakihona hena augate I'm 6 weeks pregnant. Is it safe for me and my baby? Ndathire kuhurwo njanjo makĩnjĩra aca kĩrĩngĩra mũndũ ũcio nĩ atĩrĩrĩ 6 weeks 6 weeks nĩ mweri na kĩndũ mweri na ciumia igĩrĩ ũguo othe about kĩrĩa ingĩmwĩra nĩ ũndũ ũmwe one nĩ agĩrĩirwo nĩ kwaria na ndagĩtarĩ wake mũndũ already wĩna 6 weeks nĩ agĩkorwo nĩ gũkorwo athiĩte thibitarĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka antenatal clinics ciake na maria na ndagĩtarĩ wake ahota kũmũcarĩria centers iria igĩ-coordinate na gwĩtĩkĩra aheo njanjo no agĩkorwo agĩthiĩ in house nĩ ũkũigua wantawira ndirarĩ na mũrwaru ũraeretwo ndekũheo to pressure igũrũ gwĩciria ndio ũrĩa acekirwo pressure or something igĩkorwo atĩ 160 over something akĩrwo ndekũheo igũrũ but the thing is nĩ athiĩ which the only contraindication ya kwaga kũheo vaccine nĩ fever na nĩkĩona kũingĩ ũthiaga mũndũ aceketwo fever okorwo ndarĩ athiĩ ahetwo cindano ĩyo so ningĩmwĩra nĩ atĩ ũtinda akĩgiĩka nĩ athiĩ one ndagĩtarĩ wake gynecologist maria nake na nĩ kũmũdirect even ndagĩtarĩ ndirarĩ na corona no nĩ ndĩrahonire njagĩrĩirwo nĩ gũikara ihinda rĩigana atĩa nĩguo njanjo he study yaroretwo nĩ Johnson & Johnson ĩyo ĩno twetereire na maroraga mũndũ rĩ arwara mũrimũ rĩ agĩrĩirwo nĩ gweterera kahinda kaigana atĩa na for up to about January February maraugĩte mũndũ eterere mweri no rĩu nĩ kũĩkaine nĩ atĩ ũngĩrwara ndariri ithiĩ ta ciathiĩ gũthira thiĩ ũthecwo njanjo as long as no ndararĩ na thĩna wa kũhuhia as long as ndarĩ na fever na as long as yokorwo cukari wake kana kĩni iragĩthũkĩte na maũndũ macoka harĩa akoragwo nĩ athiĩ ahũrwo njanjo ũcio no guo arakĩũria mũciĩ Nancy kuma ngũng'eroria ũngĩtuĩka exposed thĩinĩ wa virus igũtĩka ihinda rĩigana gũcia nĩguo wagweta no nginya wambe ũhone no nginya wana ũcio araiga gĩno twĩta incubation period ĩtĩka thikũ 10 nginya thikũ 14 no kũrĩ andũ immunity yao ĩthĩ no yũke even sooner no average nĩ kuma thikũ 10 nginya 14 akĩona mũndũ auma bũrũri mũna kana hana ũraigua mabũrũri makiuga athiĩ keheri-inĩ thikũ 14 but so one atĩka exposed as long as ndarĩ na ndariri nĩ virus ĩno na ndegũniri gũtinda agĩcekwo no aheo njanjo as long as na ndariri cia covid gĩkĩ ngũria nĩ gĩa kũrĩa kwanyu ndagĩtarĩ aroria morning derito yoria ndagĩtarĩ Ngigĩ kana kaunti ya Murang'a nĩ mũratanya gũkorwo mwena mobile funds nĩguo ngari cia kũrũra matũũra-inĩ nĩguo andũ maheo njanjo ya covid kũrĩa kaunti ya Murang'a twĩna njanjo kila mahali nginya kũrĩa dispensary-inĩ na health centers kwoguo ikuhĩrĩirie andũ tondũ dispensary distribution thĩinĩ wa Murang'a nĩ njega nĩ ikuhĩrĩirie andũ mũno no o ũrĩa njanjo ũrathiĩ yongererekete kwĩ matũũra magũkĩnindi gũtwarĩrwo njanjo no ĩtwarirwo na specialized unit ũguo twoiga refrigerated ina vaccine carrier mũndũ ũrauga atĩ mũndũ no athecwo njanjo na magĩikaranagia na mũtumia na ciana itarĩ thece ndiyo nĩ atĩa no que tucokie kĩũria tũnioria
he utiganu na mundu reke tumuhe riri reke tumuthathaurire aici mundu ucio na kiuria rigid aramba koria atiriri angikorwo ndarwara corona ndirero ndigaikare na mutumia na ciana thikeheri-inĩ ri ndaheo njanjo no njikare nao no anja nĩ tondu riri njanjo ti murimu onagia tu dalili tu ekugia ri ino ni action mwiri wake uragia protection agiri ko encourage mutumia ucio na ciana icio ko nikiritie miaka 18 athie aheo amathi maheo njanjo but yes waheo njanjo no wikaranie na family murega ndina murata wakwa nyereka kurutwo higo emwe ati ni raigwa guoya da ati ona ahota kugia thina aheo njanjo do aliambiwa ati already avoid a lot of drugs. Is it true? Kile kiona kino anyita ni ndanyita arori atiriri ararutirwo higo emwe na riwe na guoya tondu arerirwo atiriri ndagitari wa murutire higo ri nitumeraga umenye riria wina higo igiri dawa ici nyingi iranyuo na especially brufen especially nyamu ici gwetwo diclofenac na ki nyingi processagirwo higo-ini riu eragwo dawa icio no nginya wike atia riu kiria guoya na kio ri ni ku generalize guoya ucio tondu araiga ingikiheo dawa eno na ni dawa ithie thukie higo however contrary kuri undu ucio agirwo ni kumenya acio ni wandu aria magirwo ni guthi kuheo ona andu me record dialysis andu aria mahetwo kidney transplant acio ni turenda mathi maheo njanjo icio tondu ni mwiri wao marahe immunity na ni ku protect mara protect kuma murimu ucio so no athi aheo uria ndagitari uhoro wa mwanake urathecirwo cindano araimba mwiri wothe ni njugire wega vaccine uria ikaga nego stimulate generation ya nyamu twitaga immune globulins kana IgG IgM antibodies no ni kuri andu mari hypersensitivity ira twitaga type 1 immediate hypersensitivity reaction ni no akorwo arari na allergy ya kira gitagwo thini wa vaccine yo nikona vehicle ria mekuaga atona mundu ngirumwo ni karwage no ucio ti thina munene those are minor things no ke thibitari tumuthondeke nigetha mwiri ucio wake utige kugia na reaction iyo ya allergy ndituria marigitari gwikwo test ya covid kana ni kuri hagi acha PCR test ona twina cio kuria mathibitari ni nginya rapid ni free thini wa thibitari cia thirikari na iko turera andu atiriri metikire magoka thibitari cia thirikari tondu no mwe tukona guo mundu wina insurance kana mundu uri ona tena tuindo ni marega guka thibitari ya thirikari aga prefer guthie private riu wona thi kuria private ndo ne gukirihio no korwo kire gwa thirikari no igwa ne bure koguo ni wega andu aitu ma understand ati facility ile ikuria thibitari cia thirikari they are very good if not even better than kuma kunge marathi kuria andu no mathi na mbere ndwaihura atumia tutheco ithwaritu maikara makiuragia kiuria kiu ni maikara makiuragia na kiuria kiu mena atumia aritu tondu nguciria guo uria mena guo ni riri is my baby safe yes na kiringi mera one gutire kindu kiaga ta make decision when you are fully informed na agirio ni gukorwo akiona ndigitari uria uramuona uria athiaga kuona especially ni ndo wa clinic ciake amuthathaurire na munine guoyo we naguo no kurigana guoyo uria uronekana na detail no kanete especially ukorwo andu ani maratorio ni murimo muno no mathecwo ndirona mati ni hari na contraindication ya kuga matingethecwo no ngomo encourage riria thie clinic ciake arie na ndigitari wake niguo athagutherwo na niguo arorwo risk ciake kana ni agirire no ingimwira hatie contraindication no arie na ndigitari wake haro daktari mundu agigia covid athondekwo na hone no agie covid leg na well guciria no takira tugucoketie ringi na abatie gukorwo githecwo ri infection ni iraoka na ni iraoka ira andu acio mararega kuheo vaccine na ni arwarite wivu ya mbere ningi ni turamona magiuka na covid oguo no arware neno eguka ya keri no ikorwo very severe in some instances we have even lost them tondu mwiri wake no igua ndahirwo vaccine na arehenia tondu ni arwarire akihona mwiri wake wina hinya that's a big mistake vaccine is very important
tondu ni go protect subsequent infections. Tikuga andu matirarwara covid maheo vaccine. Na vaccine ti cure, it's preventive. Okay. Yes. Mundu ena low immunity ne afatie kuheo vaccine. Ni agirwo ni kuheo vaccine. Mundu ena low immunity ta mundu hana ata. Mundu ena low immunity ni mundu wina dituge cancer na ni arathi kimo, mundu ena sukari, mundu ena HIV, mundu reko transplant na dawa icio aranyua ni ingi especially Africa na especially go bũrũri witu. Now kiringi mera acio ni okwanja manje ni andu aria metagwo pre-existing condition. Yecio gwatwikire madigitari na borithi na arimũ makiheo acio ni metikiritio mbere na ni agirirwo tondu wona covid yoka atari muthece thina uria gukorwo ho teno eroka ni ati mwiri wao nduri na jeci njiganu ya kurwa na murimo. So the answer is yagirwo ni gukorwo akiheo njanjo. Kiuria giakwa ni ati the safe vaccinate breastfeeding a 2-month baby. Yes, kwaja yo ni wega tondu ura get 2 for 1. In this, wona mutumia ora breastfeed aheo njanjo a create antibodies ici ni undu wa jeci icio athondeka mwana ni gucionga aracionga. So mwana nake akagia na protection especially kuma kuri nyina. So aja ni agirwo ni guthii kuheo njanjo. Nikidi kuria daktari Ngige na ngoria ate jambe korwo ina covid ni vati kuna na kimwire kana ni kugwatia wa monyanya. Well, what Tunu jone ukagocokia tukoma wikiria tugicokeria kahinda gatare haraya na muthuri mwana tawitu muno etagwo kama munywa wa kuria tumutaga jina kubwa thini wa Radio Citizen tugikiria tugiko tugicokeria hena ciuria ciothe twauga kimuri kia umuthi ni kianyu turie ciuria ici ciothe kuri namba 22488 wakiuria giaku na njira nguhi tuko tugicokeria niguo andu aitu makorwo me empowered marioge niguo tuhote no igua kwina kingoki kini kiroka riu mururumo wa kana wa meta mu variant strain area yeho riu tiga delta uhoro wa kwigitira tugikiria tugicokeria kahinda gatari haraya. Na tarau ndakorwo ngiona micemania rathie na mbere na andu matirekira mediki ni sawa akone ukiguite ndeto we ekatoke arume na ni arume maroria maundu ma tau hena umwe kenyitire ni igire jambo mororia tiriri athia rathi mwererwo mundu ina covid eruga mama wa Ngai manda ndagwatiria mama audio niki tu aikoto komaga nake ucio ni undu mu agena makorio tithire wao akoe na covid ni nikuga uthie keheri-ini ndugakigwatie madam kana mutumia ndagakigwatie muthe kana jamba no gikire N95 kana methikire rika ria Brendan kana gikire PPE agikoria. You know, the easiest way ni kuga atiriri mundu agikorwo na dalili cia covid matiagirwo no gukoma kionana kimwiri na the reason is to ni makuhaniriirie na most likely andu matiikirite PPE, most likely andu matiri na N95. So mundu arwara ti njira yake mukona kimwiri gutuma mundu mwenzake agie covid ni gukuhiriria kuu na gukorwo virus iyo ni kuhota go spread especially through kanua na maniuru. However kiringiuga ni ati arwara kaundu kau kagirwo kwamba gutiganwo nako ambi athike heri after thikũ 14 ri ndari kundu ara hakiuria kirorio haha kana andu magithecetwo no ndikuma kauga ati andu maroya maranywa a lot of supplements to boost immunity ni iteithagia ati no nyue supplements ukenda kwa uthecho jajo kana vaccine irakuhe long term immunity na tumitaga long term so ni kindu gikurast ma years na no ru immune boosters icio no tairio riaga ndungiuga to ni urarite ira ndukuri umuthi koguo watiga
immunity yaku tondĩ gũgĩcoka na cost ya dawa icio metaga immune booster igũrũ mũno tablet kamwe kwa kĩndũ kwa ciringi 100 koguo ĩyo ti njĩra njega ya kũgerera. The best nĩ mũndũ aheo vaccine na acoke arĩe irio ina balanced diet, na nĩtugaga wega matunda. Andũ aitũ nĩ mararega kũrĩa matunda most of the time marenda indo ina cukari mũingĩ na niko marehere thĩna masoda na kĩrĩa, na nĩona andũ aingĩ makiuga atĩ manyua indo icio ina cukari mũingĩ ningĩ nĩ marakorora. Kweli nĩkĩ? No cukari ũyũ nĩ irritation ĩrĩa ũkosaga, nĩ concentrated nĩ mũingĩ mũno. Ũguo kĩhĩtũka harĩa mũmero-inĩ nĩ ũndũ wa irritation ĩyo mũndũ ũcio gũtũra hayaga. Thĩna ũrĩa ũngĩ ũrehaga nĩ kũrĩa nda tondũ nĩ junk ũka-interfere na digestion. Mũndũ ũcio akagĩa na thĩna wa reflux, acidity yake ĩkanjagia gũcoka na igũrũ, na reflux esophagitis. Na reflux ĩyo tu kwa komete flat ũkaigua kiuga nĩ aigua gũkorora. Koguo tũtingĩ-encourage andũ aitũ kũhũthĩra indo icio twĩtaga junk kana ina cukari mũingĩ. Ntwakie mũno ũhoro wĩgiĩ covid na rĩu mũndũ atũigua no mũndũ ũngĩmena no kũratuĩka atĩ na covid nĩ igĩrĩirwo igenyo. One atĩ nĩ ĩrabatithio mũndũ akuo nĩ covid no makauga nĩ cancer, ĩrarĩ diabetes, ĩrarĩ cukari, ĩrarĩ atĩ ũrakora atĩ covid igĩrĩirwo igenyo. Tarĩ ta mĩrimũ yothe andũ marwaraga na magakua tambire kĩrũgama ĩgĩũka ĩkĩoywo nĩ covid. Andũ no mararwara mĩrimũ ĩrĩa ĩramoraga mũno ona korwo rĩngĩ covid kĩrĩa reka rĩ mĩrimũ ĩno covid nĩ ĩrateithĩrĩria gũtindĩkĩrĩria mũndũ agatorio nĩ mũrimũ ũcio. Kĩrĩa tũgĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ atĩ covid sound bites cia covid iroka tondũ covid nĩ kĩng'ũki. Covid he ndĩmĩrirĩtaga na mũthuri ũgũ wanjĩria ũngĩkenda kũmanage debt amba ũrĩhe andũ arĩa manegenaga mũno. Na so kĩrĩa kĩratũma wone covid ĩkĩapĩara attention tondũ nĩwe ĩranegena, nĩwe ĩrakua andũ aingĩ na nĩ ĩratransmitwo na raithi mũno, na until tũmĩ control no ĩgũthiĩ na mbere na gũspread na gũtirĩ na ũgĩ mũingĩ wa covid compare na mĩrimũ ta cukari na pressure. Kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa kĩramakia nĩ atĩ andũ aitũ marahũthĩra excuse ĩno, nĩ mararĩ na cancer, nĩ mararĩ na cukari, nĩ mararĩ na pressure, nĩ mararĩ na cholesterol na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ yothe, makauga rĩu kũu twathiĩ thibitarĩ na ndaigua kwĩna covid nyingĩ rĩ reke nyambe njikare ũguo, makariganĩrwo mĩrimũ ĩno yarĩ kuo rĩu nĩ hingo ĩrakia mwaki. Na subsequently angĩkorwo na cukari, angĩkorwo na pressure na mũndũ ndaracekwo, either higo ithũkĩte, either maitho morĩte, kana rĩngĩ agĩũke tondũ rĩngĩ nĩ agandire magũrũ na maũndũ marĩa mangĩ. Kĩrĩa ingĩra na mĩrimũ ta stroke ũkona nĩ yanjĩtie gũcoka na rĩtie mwenene mũno. Kĩrĩa ingĩra andũ yes andũ still no marakwa na ikuũ iria mũrimũ wa covid ũwetega percentage kanini mũno na ti kũũhũthia, na mũrimũ ũcio no nginya ũhũranwo naguo tondũ it's a global problem. No ĩno ĩngĩ ĩrĩ o kuo na yaga kũrũmĩrĩrwo na even gwĩkĩrwo ĩtaitenwo mo gũkĩra ũrĩa yarĩ mbere, nĩ gũthiĩ na mbere na kũgia andũ aitũ. Na kĩo ngĩrora ikuũ iria ingĩ nyingĩ ironekana nĩ Mount Kenya, tondũ ngĩrora mĩrimũ ĩno mĩingĩ concentrated within Mount Kenya region, na nĩkuo andũ aitũ aingĩ matithiaga gũ seek help, nĩkuo andũ marethondeka na nĩkuo andũ mataranyua ndawa kana kũrũmĩrĩra mandagĩtarĩ mao ũrĩa merĩtwo. So niĩ ingĩhũthĩra kĩhinda gaka ka covid njĩre andũ aitũ it's the best time mĩrimũ ĩrĩ andũ mathiĩ macekwo, andũ mathiĩ ma control mĩrimũ yao na cukari, macoke kũrĩ mandagĩtarĩ mao manjie gũcekwo, tondũ covid ĩngĩũka harĩ mũndũ wĩna cukari na nĩ controlled kana pressure na nĩ controlled, mũndũ ũcio ena higher chance ya gũsurvive mũrimũ gũkĩra mũndũ ũrĩa already mũrimũ wake ũtarĩ controlled. Na even better higher chance angĩkorwo nĩ ahetwo njanjo. So no nginya tũhũthĩre this opportunity gũtighten mĩrimũ na gũikara andũ magĩcekagwo. Mũndũ agĩthiĩ thabarĩ kana kũngĩũka ũndũ ti hingo atĩ anjagia kũra, mũndũ nĩ hingo athiaga gũthiĩ thabarĩ ngari ĩcekwo ĩharĩrie. The same thing twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka hĩndĩ ĩno ya kĩng'ũki. NHIF nĩ ĩrathondeka covid? Andũ arĩa mena corona nĩ mathondekagwo na makarũgamĩrĩrwo nĩ NHIF. No ũndũ ũrĩa ndĩra-encourage andũ aitũ nĩ gũkaga thibitarĩ cia thirikari waihũra, na kĩrĩa gĩatũma ona ĩngĩcokera ũguo nĩ tondũ ta rĩu ngĩrora kũrĩa tũkoragwo Maragwa nĩ gũkaga arwaru aingĩ mũno in a day, ũkona nĩ andũ ta 500, and some of them are actually having the covid corona, na andũ acio aingĩ nĩ tũhotaga kũmamanĩnjĩra home based care.
na matikwa gutira makirorio ICU kana magitwara high dependency unit tondu cost ya gutwara andu kuu iguru. Problem ya andu aitũ nĩ mararegera mĩciĩ mageterera mũndũ akirehwo thibitarĩ agakoragwo oxygen circulation yake 70-40%, ona angĩ maroka na 43%. Rĩu mũndũ ũcio no nginya aheo oxygen na nĩ ekũrikwa gũtwarwo ICU. Koguo the easiest place to manage corona nĩ kũrĩa mashinani, kũrĩa wonaga tũgĩthiĩ. The easiest way to manage diabetes nĩ kũrĩa mashinani, kũrĩa wonaga tũgĩthiĩ tũgatwarĩra andũ ndawa handũ ha gweterera andũ moke. Iyo itagwo universal healthcare, na niyo ndakurire horizontal integration community strategy. Andũ makaown facilities nacio ikaown areas ciacio cia catchment, na hagakorwo hena interactive process tondu kira gitumaga andu health seeking behavior yao yage kwagirira magikorwo matioine na andu aria maramathondeka. Aikorwo arathie thibitari agakora strangers andu atoi hindio ne kurehe thina. No ungikorwo ni arakuonete kanitha-ini wao ukimathondeka kana ni aronete mukite itura ria ukurora ka kwina murimu wa cukari, ucio ona agioka kuria maragwa ukae very confident tondu ni aramenya ndagitari uria niwe ndirakora na arari itura ritu tondu hena familiarity ya muthemba. No angithie kundu atoi andu tendency ya andu ni gwitigirana, na nikio andu ingi maikaraga mucii murimu kaneneha. Uguo to explain ha mundu wa cukari uria hareka wona agia na covid ni kumutip over aga pass ko tondu ni strong, it's epidemic, in a high virulence, in a high infectivity, in a high fatality. Thini wa studies ira cieketwo ironania ati mirimu yo giothe ro gatatwariganirwo neyo umitukanetie na covid tends to take precedence. Neyo yoyaga niwe control health ya mundu tumetaga multivariate logistic regression analysis ya mirimu ira ngiko thini wa mundu igakionekana covid is the one that took them. Nikio roiga nginya mundu wa cancer finally arwara covid ni arakua. Tatwira tone jo we kuria county de there are some kuna hitu kwa na cases na muno andu maga theremia mehu ate covid ni thiete thini wa macukuru tondu ukiri thini wa kora matohoro igi ma mwiri ta inyuru ta county ida kan Kiambu kan Murang'a county irautithania ta wira na macukuru ni kuria mautithania wira kan ministry ka kurathi ate ni very effective tondu taru kuria gwitu ni nyona thimu nyingi muno tuhuragirwo ni macukuru mangiona mwana wina thina makamurehe tukamuthondeka abati kufatika kwa daktari kana abati gutera muciari onage me uko Nairobi ni matwetaga ona turi o Murang'a no ni kwenda gaterere ko macokeria ngatho because they are doing their work. Kira kirendekana riri makwa makimenya where they will seek help. Au no njokerie principal hapa gani gao si tuhuri dimarenori what we are see mudu mwenyewe attitude ni very important todo yoge maro di gudifita na mara na di kola makaiga to and has baga cases jugo in the school again as yanagi mo pakati siga nona tikuka fatiram mageno na thibitari protocol ya iho timabie gwita muciari ate mwana tware thibitari yagiriro ni thukuru yo nyene ni agene kwa jukumu yo mahure thimu thibitari nigetha to take interest to make sure mwana ucio ni athondekwo mwarimu akone murwaru kana ni muruti wa wira wako, and they are doing that tondu ni nyona thimu nyingi muno igioka ciumete institutions. Okay, thank you. Na turathi tatugitiri haga thatwerwo positivity 13%, 15, 19 niki iwe minaga atiriri hari sample ire thirikari icekete kana sample ire already iceketwo ni tuge ni maceke andu igana ni andu igana monekanite na murimo uyu na so engikari giuke 20% ni kuga hari andu igana 10 andu eri mena murimo kana hari andu igana andu 20 mena murimo ucio. However kiri andu itumagiro ni kumenya ino ni sample ya andu aria tu maceketwo koguo kwa muhiano kwa andu 7,000
acio nio Marũrũ positive acio nio muthenya ucio wa 24 hours sample yako ya gutika uria bururi kuhana. Yes, na niwe koragwo na ikio wonaga ecekagwo muthenya na muthenya maceka kira thirikari ikaecoraga graph na eona yaceka ni icoraga graph ikarwa turathi iguru kana turacoka thi over week imwe kana over a period of time. Na so riria yabatira kwi handu ikinyaga ingiguhiriria 20% kaingi yagirirwo ni kwajia gwikira restrictive measures cia kurugamia murimo uyu. Ni mwata kuna possibility ya wevu ino ingioka kana na twage gucenjia behavior na muno uria ateti marakigamira makanitha-ini no tuhingwo rege na gwiciria ni kiorona thirikari etengerete muno gucaria na kugeria kuhura andu njanjo gwika vaccine tondu ni iragia ni kugia na guoya ucio tondu nuona haria twarora na nuona andu aitu no niguo mahienie matirenda kuigwa especially within Mount Kenya region. Riu he handu hangikinya na positive rate ikire 20% ndakira ne no muheane advice kuri president no marekera thirikari ingikira bati uguo ni kubururi uhingo koguo yanaruga 20% ni kaingĩ nĩ kwa igua thirikari nĩ yanja kwa no the best turenda ithie ikoyagirwo nĩ guikara 5% kuringana na uria World Health Organization yaugite na ndi wa maragwa kagundu-ini tiga maragwa thibitari-ini niha mundu angiheo njanjo riu ariko irio akagundu ni tukona health centers kuu na ni njanjo ni ra distributor twina health center wirio ya kagundu Kandara i hakuhe muno sub county hospital ni turari kuo wiki iri ngi kanitha-ini wa St Peters Githunguri na tugucoka kuo tuthie kanitha ungi witagwo Kang'eng'o wa ACK urio kuu koguo ni itura tui na ni agie ni guka angiagu gukiona njanjo yo Kandara kana age kumiona haria Kabati no ke Maragwa niko na covid but stomach is running ne ndra haro tago Grace agirio ni guka thibitari athondekwo tondu rugo ucio gutwika super spreader kwiria mareka symptoms cia koitari severe mundu ni arega guka thibitari ukagwatia andu angi ukagwatia mamu wanyu ukagwatia cucu ukagwatia andu very innocent actually andu na makirwa ICU makirwa murimu ucio wa corona they are very innocent ni kureherwo marareherwo ni super spreader. Ugo horo ndagitari kwambiriria nawe ni nyendaga kurerwo hindi ya covid hingo ciothe ugathikaga na ndugaikare ukirakaraga ugo horo ndagitari. Thank you no muthiki mwiroreri ni tukenaga riria muka ha gututhikiriria na riria muka kuria thibitari tumuonaga muthie na mbere gukanie ngoragwo kuria Maragwa ruro namba 22 ni thibitari wa thirikari ni ndagitari wa thirikari na tuka matũũra-inĩ kumucerera. Asante. Ugo horo mundu itukiwa kukia mwisho ni kire kuria ugikoragwo no iri andu matige ba kunyita matige withendia we ngoragwo ndi muthuri ndi andu ba uragira no magithii mukandagitari mugaithondekwo hatire thina hatire kire ingiuga ni ati andu aitu tigani kuigua ndeto cia marimo tigani kuheo ndeto itari kuria iri thieni thibitari ria hakuhi haria haraheanwo njanjo ha approvetwo ni thirikari muheo njanjo na kindu kiria kingi kwenda ku challenge andu aitu ni ati uratungana na mundu ahetwo njanjo igiri arori ya gatatu ikaheanwo ri no amo examine kana mwaria nake mamu wao ti muhe njanjo tata wao ti muhe njanjo cucu wao ti muhe njanjo andu aitu ni tutige gweterera thirikari ati irute wira we urona no ngigia hoti wa kumenya kuria kumatwara ri mateithie tu mathie maheo njanjo tondu murimu waingira mucii ni uratiga andu mucii wina thina muingi wa ikuo wa mbeca na maundu maria mangi ni kirenge kigo yakwa no kumera heoni njanjo haria kuonekera na tutige gweterera iria goka ndeke tu ino ihoreke tuhuthire no na ngoragwo St Peter Medical Center tukoragwo haria wahetukarwa kahetagwo Kahigo stage na namba itu ni 0722 150 620 thimo 13 kamuhariga 3 mundu uria umenyagirira ciugo ciake ni aturagia muoyo wake indi mwaria ndeto itari kihariro niwe mwene uyanangaga kio kia mwathani thimo 13 kamuhariga 3 utukuga maundu no akeigua no wiremirie marugai ni utige kuria akorwo twan that kanitha-ini
ithomo ibangwo wimenyerere mediki na twerwo ati wona kanyamũ gaka kamero ukora ria ngerebu niguo tweragwo mwena ũrĩa ũngĩ studio A twina kada gũkũ njega mũno etagwo Paul Mũcoki nĩ mwega Dina uru jamba ya dedito ihora. Ore wa modo ito. Ndiro kuo. Ngine nyamukirite jajo ndaigwa motetererie na motararia hau wega. Mundu kuona mweke wa kumyamukira. Ni ndina ya mbere na ndina ya kire ugo ndimugitire na gutuika no turagithii na mbere na gwikira mask to tukiuga covid-19 ndegi kunyita na ngikoro ni uhetwo jajo eno. Asante sana. Leo meda ni yako. Thank you.